Thaa imwe nĩ ihenya rĩrĩ rĩambĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩa Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania, raundi ya mbere ya kilomita 38.5 nginya mwena wa Kifaru, kũrĩa Ndereba Onkarai na murunawe megũtongoretie. Kuma Kifaru matereba maharũrũkire nginya mwena wa Samai magĩthiĩ mwena wa Tanga, ikereka-inĩ rĩrĩ ũtongoria wa yũkio nĩ Onkarai akĩhũthĩra ngari mũthemba wa Porsche. Raundi ya kũhinga Muthenya kuma Same nginya Old Korongwe ĩhotirwo nĩ Eugenio Amos wa Italy, gũkũ Ian Duncan akĩrĩkia arĩ wa gatano. Kris Rosenberger ndiwe ũhotanire mahenya mothe akĩhũthĩra mathaa 6, ndagĩka 53 na sekondi 57, akĩrĩkia mbere ya Tajveer Singh Rai na murunawe Gavin Lawrence. Baldev Chaga niwe ũtongoretie mũrũgamo-inĩ arũmĩrĩirwo nĩ Stig Blomqvist. Onkarai aharũrũkĩte nginya namba 5 kuma gacumbĩrĩ ka mahenya maya. Matereba makaingĩra mũthenya wa gatano rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys wa Njohi.